na njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra mũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra mũndũ ũrĩa wĩ mũnene. O kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni ĩkũgoca. Irĩma nĩikenagia maitho mũno na karũhuho kangenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene. Ingĩndari rikana Ngai Baba kĩheo gĩaku kĩa magegania. Jesu Kristo akuire tũhonokie ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra Jesu rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ. Gatũũraga magĩra rĩĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi ka namba 1 Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrwo nĩ roho wake tũkĩrĩrĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ ĩno. Rekei tũcanjamũke tũiyũrwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Ibuku rĩa Ngai Joeli 2:13 ciugaga tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange nguo cianyu ciki, mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ wa tha na ndahiũha kũrakara na nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi na nĩ ericũkagwo agatiga gwĩka ũndũ mũũru. Thaburi 37:3-4 ikaraga ũgĩka maũndũ marĩa makenagia Ngai nake nĩ arĩkũhingagĩria ũrĩa ngoro yaku ĩriragĩria. Karatathi ka namba 3 tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai
mehia macio maitu twinyihitie rekei tuturie maru mbere ya Ngai nigetha twirire mehia macio maitu. Ithe witu wa tene na tene ubi wothe ni winega ni undu wa hinya waku munene no ni undu wa murugo Jesu Kristo ni tuhotaga guthengerera giti giaku kionene. Mwathani ni tuhititie na tukaga kurumirira njira ya ma ngoro citu ni ndituhire muno ni undu wa murigo wa mehia. Mwathani tuiguire tha ni twahera na ndugatutarire mehia macio maitu tuyurie thayo na gikeno gia kurekerwo mehia na gutuhuthirie uritu wa ngoro citu na undu wa ukengi wa Kristo ucio wakwire na akiriuka ni undu witu. Amen. Nake Ngai uri ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo ni akenagio ni mwehia wiririte na akamurekera ningi akamwamukira na akario ni mehia make mothe. Kiiraniro kia Mwathani ati ni atuoheire na aria makuite ni mariukite na aria morite ni monekete naguo wega na utugi wake igutura irumanire na inyui matuko mothe ma mioyo yanyu na ni mugutura nyumba-ini ya Jehova matuko matari muthia. Kurathimwo ni aria othe maturaga nyumba-ini yaku. Gocai Mwathani. Kugocwo kurogia kwi Ngai uria kiambiriria kia maundu mothe. Ni tukuina thaburi iyo ya 100 yandikitwo karatathi ka namba 6 ni tukumeina. Ninguingira ingo-ini ciake na ngatho nyingire ndina ugoci yugaga muthenya uheanitwo ni Jehova njanjamuke tondu niangenetie njanjamuke tondu niangenetie njanjamuke tondu niangenetie. Kunyitanira na hau ni tukuina rwimbo rwa Habakuku no ni kuruthoma tukuruthoma turia rwandikitwo karatathi kau ka namba 7 haria iguru. Twi hamwe. Ona irio cia migunda ingihotwo ni riua itari irakura kana twage gwa kwendia magetha maitu ona kana kimera kingithukio ni mbaa na heho ona migunda yage irio ona ciungu ingiaga ona ciugo cingiaga mahiu kana mahiu mage gutherema ona kugia muthiro wa indo cia thakame nie no ndirigathaga Jehova Ngai wakwa ngenagire Ngai wa uhonokio wakwa. Kugocwo kurogia kwi Ngai ithe witu Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru o ta uria gwatarie kiambiriria ona uria gutarie riu ona uria gwatuika hingo ciothe tene na tene. Amen. Rekei tuikarire thi tuthomerwo ithomo ria mbere na ria keri marumanirire. Ithomo rĩa mbere rĩrĩma kuma ibuku rĩa kĩambĩrĩria 8 kuma hau 13 nginya 22. Nayo ĩkuuga ũũ: na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ mwaka wa 601 mweri wa mbere wa mwaka ũcio o mũthenya wa mbere waguo maĩ magĩkorwo marikĩte kũhwa biũ gũkũ thĩ. Nake Nuhu akĩeheria kinyamu kiria kiagitite iguru ria thabina akirora akiona ati thi ni niarite. Na riri muthenya wa 27 wa mweri wa keri niguo thi yakorirwo iniarite. Nake Ngai akiariria Nuhu akimwira atiri uma thabina we mwene muri hamwe na mukaguo na ariũ aku na aka ao. Hingũrĩra nyamu o yothe ici ciothe wĩnacio cia mwĩrĩ wa nyama mumanie nacio o gwata nyamu iria injoya na nyamu cia magũrũ mana
ona kanyamũ o gothe gatambi karĩa gatambaga thĩ nĩgetha ĩhunje cingĩhe mũno gũkũ thĩ na iciare mũno ona ithege gũkũ thĩ. Nake Nuhu makiuma na ariũ ake na mũkanaka a ariũ ake. Ningĩ nyamũ o yothe ya magũrũ mana na kanyamũ o gothe karĩa gatambaga na nyamũ o yothe ĩnjoya ona gwata kĩrĩa gĩothe gĩthingaga gwata kĩrĩa gĩothe gĩthingaga gũkũ thĩ, o nyamũ mũhĩrĩga wayo ĩgĩkiuma thabina. Nake Nuhu agĩakĩra Jehova kĩgongona, agĩtwara nyamũ imwe cia mũthemba o wothe ũrĩa ũtarĩ mũgiro, ona ĩmwe cia iria ciĩnjoya mũthemba ona ĩrĩa ĩtarĩ njoya mũthemba o wothe ũtarĩ mũgiro, agĩcirutĩra kĩgongona-inĩ kĩu ĩtuĩke mahaki na njino. Nake Jehova akĩigua atĩ mũcingo wa nyama icio nĩ mwega. Ningĩ Jehova akĩĩra na ngoro atĩrĩ, ndigacoka gũthahĩria andũ tĩĩri rĩngĩ, ona gũkorwo methugunda marĩa ma ngoro ciao ithugundaga makoragwo marĩ o moru kuma o ũnyinyi-inĩ wao. Ona ningĩ ndigacoka kũhura kĩrĩa gĩothe kĩna muoyo ta ũguo njĩkĩte. Hĩndĩ ĩrĩa yothe thĩ ĩgũtũũra-rĩ, gũtikaga hĩndĩ ya mahanda na hĩndĩ ya magetha, hĩndĩ ya heho na ya ũrugarĩ, ona themithũ na thano, ona kona kwage ũhoro wa gũkua na gũtuka. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku rĩa kũguũrĩrio 6. Kũguũrĩrio 6 tũrutie hau 8 tũkinye 10 na nĩ ngũthoma. Ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩ, kwĩ mbarathi theũku, nake ũrĩa ũhaicĩte yo rĩtwa rĩake nĩ Gĩkuũ, na nĩoimĩtwo thutha nĩ kwa ngoma, na makĩheo Mwathani gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ, moraganage na rũhiũ ona ng'aragu na mũthiro ona nyamũ iria ndĩani cia gũkũ thĩ. Hau 9, ningĩ amethũra gatembe ga 5 gĩtĩ-inĩ gĩa kĩgongona, ngĩona maroho ma andũ arĩa manoragwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai na nĩ ũndũ wa ũira ũrĩa magwatĩirie. Hau 10, nao magĩkaya na mũgambo mũnene makĩũria, Mwathani mũnene, we mũtheru na wa ma, nĩ nginya rĩ ũgũtũũra gũcirithania ũrĩhĩirie thakame itũ kwĩ arĩa matũire kũrĩa thĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi ka namba 12 tũrũgame tũrũgie tũnyite na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathire mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa tũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka kuuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, oikĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, na akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me arĩa makuĩte. Na njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru na kanitha mũtheru wa thĩ yothe, na ũiguano wa andũ arĩa atheru, na kuoherwo kwa mehia
na gukuriuka kwa mwiri na mwa amen. Rekei tuhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringa nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo aturutire, rekei tuhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twogera arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Karatathi ka namba 14. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, tumaga atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ handĩ rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũtũme tũthiĩ tũhana ta cumbĩ wa thĩ, thĩ yothe nĩ ĩrwo nĩ riri waku. Mũthĩ nĩ itora rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa tũratathi twitũ twa bulletin, karatathi kau ka namba 3. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kiumia wa kana mbere ya hĩndĩ ya gũka, rekei tũhoe twĩgwatanĩro. Ngai mũnene na mũtũra muoyo, we ũharagĩria na ũgatũme amũra waku wĩra-inĩ wa ũtungata, tũharĩrie ona rĩu nĩgetha tũkonanie hinya waku gwĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ kĩrĩa gĩtetĩkĩtie, ningĩ tuonanie wendo waku na tha ciaku kũrĩ arĩa othe mathĩnĩkĩte, na thutha ũcio tũrũgame na ũmĩrĩru na tũregane na njĩra iria yothe matũkararagia makĩreganaga na ũhoro ũrĩa wa ma, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Na njĩra ya mahoya nĩ tũkũina rwĩmbo rũrĩa rugaga hingo ĩkĩrie gũthira, namba 126, nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya. Hingo ĩkĩrie gũthira, ya Roho gũthaithana, narĩo ihinda rĩkinye rĩakeana maithori, njũthĩrĩirie kathitũ karĩri mũrũngarũ wa ngoro cia theru, roakinge kwa mata matuku maithirĩro, no maya tũrĩ namo ũrĩa mũngĩ amenye, roakinge kwa mata inanie njũthĩrĩirie kathirũ gagĩthi mũrũngarũ wa ngoro cia theru, roakinge kwa bata marũri-inĩ moneku, twetereire Mwathani na mũgambo wa coro, roakinge kwa bata inanie njũthĩrĩirie kathirũ gagĩthi mũrũngarũ wa ngoro cia theru, roakinge kwa bata roahinga maithori, ngoro-inĩ
Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe na muthamaki wa thayo, tugicoka na tukiarahuka ni utuhonokagia riria twahorera na twakwihoka nirio tugiaga na hinya tuma tutuike andu a kumathaga thayo. Ningi tukenage tugicaria kihoto, tunogore na utwaure maria mothe maturituheire ngoro-ini citu, na utume miturire itu yumburage uthaka wa thayo waku ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ngai mwene hinya wothe, ni uturangiritie utuku wothe, twahoya utauguo tumenyerere muthenya uyu wothe, tuma tuthie na njira cia utheri, ningi tume mithiire itu yumburage wira waku, tukimathaga uthamaki waku mbere ya maundu maria mangi mothe, na tukionaga riri waku thiini wa mundu o wothe. Tutongori na utume maguru maitu magerere haria mamuruo Jesu magereire, na ututongori na njira ya muoyo utagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ngai mwene hinya wothe, uthamakagira nduriri ciothe na ugaciathaga kuringana na uria wonaga kwagirire. Twambararia bururi witu wa Kenya moko-ini maku, tukihoya mwathani utikwa tuthamakira, mwathani mwega tutikage maundu maria matwagirire, na tukuhoera mutongoria witu President William Samuel Ruto na aria othe mateithanagia nake gutongoria bururi uyu, nigetha hinya uria umahete mahuthagire hingo ciothe ni undu wa guturia thayo wa thi yothe, ni undu wa guturia gitio, ugaciru na utheremu wa bururi witu, niguo kanitha waku wagirire ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ngai mwene hinya wothe, wiki kihumo kia uhoti, itiriria our Archbishop Jackson Ole Sapit wega waku wa iguru, abishofu aitu othe thiini wa diocese itiganite thiini wa bururi witu wa Kenya, tukimuhoera mubishofu wa diocese itu ya Thika Professor Julius, atungatiri othe thiini wa diocese na andu othe a kanitha waku mutheru wa thi yothe, hinya wa roho waku mutheru nigetha maikare wega, ningi nigetha magukenie ma maitiririe ime ria kirathimo giaku. Tuhe maundu maya mwathani ni undu wa mutuciririri na mututhaithaniriri Jesu Kristo, amen. Tukirite ki mbere ya gite giaku kia hinya waku Ngai nu ngibitiriria ngoro citu ni rahia thiini witu ni kumenya ati roho waku hamwe na ithui, tugithathaia ni kuri andu turaririkana meciria-ini maitu, na twambarambararia omwe wao hari we, onia aria arwaru, riukia aria aku ngoro-ini, cokeria hinya aria moritwo niguo, na aria meduma-ini monia utheri, we ukuaga moritu maitu mothe na njira ya mwanya, na ugatuma kurirwo gwitu kuhingure mieke mieru, ugatunogora tukagea na gikeno na thayo iria thi ino itangiheana. Amukira ngatho, riri na ugoci riu na hingo ciothe tene na tene. Tunyitane ihoya ria mundu ucio wari mutheru, mundu ugwitwo Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, uria utumite ni undu wa gutuheaga waku, tuguthaithe na ngoro imwe hindi ino, na ningi niweranire ati hindi andu arikana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku, ni ukamahe maundu maria makuhoya. Tuhingire riu mwathani, na utuheithie ndungata ciaku maundu maria tukwenda maria tukuhoya o ta uria mangitwagirira, na tutumenye uhoro waku ama matuko maya turi guku thi, na tukona mo utagathira matuko maria ma tene na tene. Amen. Ndukahituke mwathani, unjiguire tha, ugiceragia Ngai wakwa, ndukahituke Jesu, Jesu dawa unjiguire tha, ugiceragia nao ya ndukahituke
Mwathani agocwo. Nĩ hĩndĩ njega ya kũgoca Mwathani tukĩmwĩra we nĩwe Ngai na nĩ ambarĩte igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli nĩguo tũkwambĩrĩria tũhũre rũhĩ nĩgetha tũgoce Mwathani. Na mũtugi wa Isiraeli ũrĩ Ngai ũrĩ watago nĩũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ngaikĩka gũkũmia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli ũrĩ Ngai ũrĩ watago nĩũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ngaikĩka gũkũmia na gũkũgoca.
Tuiragiriria guikarania hamwe nake na nitukamwona. Bwana Yesu asifiwe. No wagĩrĩire Mwathani, no wagĩrĩire Jesu, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani.
tukwenda kwambararia we wiki no tukwenda gutia ni tondu uriguria maundu mothe we watutire mwathani no tukinyite kinya gaka tukwenda wambarare thiini wa miturire itu Ngai papa mwega urotugira thiini wa meciria maitu thiini wa ngoro citu thiini wa micii itu mwathani matura-ini maitu na bururi-ini witu wa Kenya mwathani tukuhoya Ngai rotuka wa kwambarara tukuonage wiki Ngai tukwihokage na turumirire njira ciaku mahinda mari mothe tutina hinya wa gwituria mwathani tutingĩikara na gathaa kamwe mwathani utari hamwe na ithuĩ na nĩkĩo baba tutwanyiha mbere yaku tuiguĩre tha ũtũkinyĩrie wega waku mwathani tuonage wega matukũ maitũ mothe marĩa ũgũtũhe thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ Ngai tũkenerũkage mbere yaku Ngai na tũgũcokagĩrie ngatho nĩ tondũ no ũthiĩ na mbere gũtwĩka wega twagĩtiganĩria harĩwe mwathani tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ Ngai twĩke wega mwathani warie na ngoro citũ warĩrie mĩtũrĩre itũ Ngai tũthondeke maũndũ marĩa mahĩtanĩte mwathani baba mwega tũkĩhoka o rĩtwa rĩaku riki Ngai we nĩwe Ngai witũ nĩtwagũtĩĩa na twagũkumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo baba na twacokia ngatho amen amen rekei tũhũrĩre andũ acio rũhĩ tafadhali. Nego munyitĩte ũgeni rĩrĩa twambĩrĩrie service no ngwenda kũmwĩra karibuni sana na makĩria tũkĩmũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ brother George karibu sana tũkĩina rwĩmbo rwa mũhunjio nĩguo tũkũgĩa na ihinda rĩa kũrehe icunjĩ citũ cia gĩcunjĩ gĩa 10 ũhoro ũcio wa gũcokia ngatho na twahunjĩrio nĩguo tũkũgĩa na ihinda rĩa kwerũhia kĩgongona na gĩthũngũ tũramĩta servicing the altar na Ngai witũ no ekũmũrathima. Ũhoro wa kwĩyandĩkithia nĩ tũroria arĩa matacoketie fomu metĩkĩre gũcokia nĩo matũigĩte nĩ tũngĩrĩ kũheana namba tafadhali ĩtĩkĩrai gwĩka ũguo. Ndoiga ũmũthĩ nĩguo tũkũgĩa na ihinda rĩa kwerũhia kĩgongona na kũmomora igongona itagĩrĩire cio rĩa mũru rekei tũikarage tũkĩharagĩria nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Mũthenya witũ ũrĩa twĩtaga Gift Sunday tũgakorwo naguo mweri 13 Novemba gũkũ kanitha-inĩ thĩinĩ wa services citũ ciothe. Kuma metha-inĩ ya athuri nĩ tũraririkanio atĩ harambĩ yanyu nĩ ya mweri 6 arĩa matarĩ mareranĩra kĩrĩa makaheana no mũgerere kwĩ mũndũ gwĩtwo Wycliffe nĩgetha mũndũ eranĩre kĩrĩa ekũheana. Services citũ mũthenya wa Sunday gĩthweri gĩgakorwo nĩ kawaida, gĩyuthi gĩgakorwo nĩ kawaida ũrĩa yũkagwo
no githungu na gikuyu ni tugacitukania nigetha twote kugia na horo ucio wa kungania mbeca ni tondu wa development tugisupport athuri na rimwe ni tuonaga twanyitithania service andu amwe matiukaga itikirai guka twiraga andu tugutukania ruga ciothe nigetha andu maiguane. Mwathani arogocwo. Ni kuri na tua ihaririirio ya athuri mweri 16 nginya mweri 18 wa November kundu kuretwo Oropajeta Conservancy ira ikuria Aberdare National Park na marihi ni 17,000 iria cikurihwo thiini wa SMEP Bank ya SK Diocese of Thika. Account ni heanitwo handu hau mundu no erorere ugikorwo no kwenda guthii Oropajeta. Kuma metha-ini ya youthi ni turaririkana ati harambe nayo yao ni mweri 4 wa December andu mathie makiharagiria guku ni gukoragwo na ngwataniro ya ithe bitu iria cimanagio thaa 11 muthenya wa gatatu na ni wega tondu gikundi kiu ni githiete gigikuraga na mahoya ni mega. Mahoya ni tuguo mandikitwo hau. Ngai aro murathima na mwike wega. Riu tukuheo rwimbo nigetha tuigue kiugo kia Ngai kugerera kwi ndungata George agikorwo ndire no ndatigana thutha. Nguigua mugambo tukurugama na iguru tukuina rwimbo mabuini mau rwimbo 191 muhonokia arogocwo muhonokia arogocwo ithuĩ andũ ake gaĩtũme menya witũ Jesũ nĩtũmũhe mĩrĩ itũ ona indo ciothe citũ tondũ nĩ mũnene witũ itũ mũkũri so nĩ rĩega nĩrĩo rĩtũkenagia nĩwe ũtũhotithagia tũikare wega mathangania macaitani na njiriri gũtirĩ ingĩhota gũtũhukia tũmwĩhokete. Mwathani Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mbere yaku nĩ ndungata ciaku ciaturie matu. Ngai ithe witũ ikĩrehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 na ngatho Mwathani. Rora wone wathĩki wa gwathĩkĩra kiugo gĩaku na uge waku Mwathani, na moka manyihĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Ĩka ũrĩa wĩkaga Ngai ithe witũ na arĩa magwathĩkagĩra na arĩa mekaga ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai ririkana kĩrĩa gĩatigara na nĩgetha gĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra wa mũtũrĩre wao, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũmwĩhoke nginya tene ithuothe andũ ake tondũ nĩ mũtũgitĩri ningĩ mũrũeni hinya wothe wa Shaitani ona wara wake wothe ndũngĩtigithania Jesũ na arĩa akende. Mwathani no ũtũteithie tũmwĩhokage we wiki nginya tũgathiĩ nawe twatũigũrũ. Nĩkuo twendaga gũkinya na nĩkuo tũgathakario na tũmana ta Jesũ mũkũri witũ. Mwathani Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Tũtiũkĩte ta mũtugo Mwathani,
tuoka nigetha Ngai thĩ tũigue ũrĩa ũrenda hamwe na ithuĩ na nigetha tũmenye ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Ona makĩria ya mothe Ngai witũ thengio nĩ tondũ ũrĩa ũkoranĩtwo hamwe na ithuĩ mweri ũyũ wothe, ngumo na ũgooci ũgũcokerera. Rĩu tũgĩikara thĩ tũkĩigua kiugo gĩaku Mwathani, rathima ngoro citũ, nĩtwacingũra na nĩtwarĩ cierekeria kũrĩ we Mwathani, nigetha wari hamwe na ithuĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. No mũikare thĩ. Mwathani witũ arogocwo, nĩngũkena ihinda-inĩ rĩrĩ mathaa-inĩ ma mĩaraho ngĩrehe kiugo kĩa Ngai, na reke njuge ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku kuma rĩrĩa twĩrĩgaine na inyuĩ, na nĩ nyonete wega wa Ngai na ngona ũtugi wake na ngona ũrĩa Ngai mwega na Ngai mwĩhokeku. Nĩngũkena mahinda-inĩ maya ona nĩ ũndũ wa kwĩrwo tũke tũnyitanĩre na inyuĩ, nĩ tondũ kiugo kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere mweri ũyũ wothe, ũhoro wa gwaka kĩgongona na nĩgetha tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũyũ na ũrĩa Mwathani atwĩtire. Na makĩria mothe nĩ ũhoro wa kwaria kĩgongona ũmũthĩ, nĩ ũhoro wa gũtungata kĩgongona na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩtungata na bata wa gũtungata kĩgongona. Na nĩ tũmenyete wega atĩ kĩgongona nĩ kĩa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ wa Ngai, tondũ mũndũ wa Ngai ũrĩa ũtarĩ na kĩgongona nĩ agũikara ena thĩna na moritũ maingĩ mũno, na nĩ akũgĩa na ũhoro wa gũcambũrĩrwo nĩ mĩcambũrĩro o ĩrĩa ĩngiuma kwa ngoma na njĩra o yothe. No kĩgongona kĩrĩa kĩambĩkĩtwo nĩ tondũ wa Ngai, kĩu nĩ kĩrĩ hinya na nĩ kĩrĩ ũgitĩri, ona tiga hinya na ũgitĩri, ona nĩ kĩheaga mũndũ ũrĩa mwerekero ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Na nĩkĩo kĩgongona nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ona mahinda marĩa ngoretwo ngĩciria ũhoro wa kĩgongona o ngĩharĩria nĩgetha njũke, nĩ ngoretwo ngĩruta maũndũ maingĩ mũno, na ngera Mwathani nĩ ngwenda ũhe ũtugi ta ũrĩa warĩ na mũndũ ũgwĩtwo Noa, nĩgetha hote kũmenyerera kĩgongona-inĩ, nĩgetha menye ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũmenyerera kĩgongona gĩakwa, na nĩgetha gĩikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩgetha gĩkũgocithie, na nĩgetha gĩkũrehe ũgoci thĩinĩ wa ũtungata waku ona thĩinĩ wa mũciĩ wakwa. Nĩ ngoretwo ngĩririkana ũhoro wa kĩgongona, na kũrĩ hĩndĩ ndĩraririkania ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu. Iburahĩmu nĩwe ũmwe wa andũ arĩa makire igongona nyingĩ mũno, tondũ o ikinya Daudi mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu athiaga nĩ ambĩkaga kĩgongona. Ona kũrĩ hĩndĩ rĩrĩa ambĩkire kĩgongona na akĩambĩrĩria kũruta igongona igũrũ rĩa kĩgongona gĩake, na gũkĩgĩa na ndihũ na nyoni ikĩambĩrĩria gũka gũcambũrĩra kĩrĩa arutĩte kana kĩrĩa araruta igongona nakĩo. Nake ndaigana gũkoma, agĩũkĩra akĩambĩrĩria gũcingata, nĩ tondũ ciendaga kũrĩa kĩrĩa kĩarĩ kĩgongona igũrũ. Mũndũ wa Ngai ũngĩaga kwĩmenyerera mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, kwĩna indo nyingĩ mũno ciĩna bata na kĩrĩa ũraigĩrĩra kĩgongona-inĩ, na ũmwe wao nĩ mũcukani. Ndangĩenda kuona ũgĩtungata kĩgongona gĩaku kĩa mũciĩ waku na kĩrĩa gwĩtanĩtio nakĩo akorwo nĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai. Ndangĩenda kuona ũkĩruta igongona ona rĩku, na nĩ agwĩka ũrĩa agwĩka kana nĩ agwĩka ũrĩa wothe angĩhota nĩgetha agũtigithũkanie na ũhoro wa kũruta kĩgongona na ũhoro wa kũmenyerera kĩgongona gĩaku. Na bata wa kĩgongona nĩ atĩ nĩho Ngai acemanagĩria na mũndũ. Mũndũ nĩ agĩaga na ihinda rĩega rĩa gũcemania na Ngai kĩgongona-inĩ gĩake, na kĩgongona-inĩ nĩho mũndũ monanagĩra wega na Ngai, na nĩho nake Ngai ahotaga kwaranĩria na mũndũ kũringana na ũrĩa okĩte kĩgongona-inĩ. Koguo kĩgongona nĩ kĩa bata mũno, na kũndũ nĩ kũrĩ igongona cia mwanya mwanya, na nĩ ũkoraga ũngĩthiĩ kwĩ ndũrĩrĩ ũgakora cinĩ kĩgongona ciambĩkĩte. Ũngĩthiĩ ndũrĩrĩ ciothe gũtirĩ ndũrĩrĩ itakoragwo na kĩgongona ciambĩkĩte, no ithuĩ arĩa twĩtanĩtio na Mwathani Jesũ nĩ twatiganire na igongona iria cia ndũrĩrĩ, tũkĩnyitana na kĩgongona kĩmwe, na kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo kĩrĩa ambĩkire kũgerera mũtharaba-inĩ. Na nĩ tondũ wa ũguo Mwathani nĩ arenda igongona o mũndũ amenyerere kĩgongona gĩake, na ekĩre kĩgongona gĩake hinya, na thiĩ na mbere na gũtungata kĩgongona gĩake. Mũndũ ũgwĩtwo Noa rĩrĩa arĩkirie gũikara thĩinĩ wa thabina, Ngai akĩmwĩta akĩmwĩra ihinda nĩ rĩakinya rĩa kuma thabina-inĩ. Na kĩndũ kĩrĩa kĩgenagia mũno ngoro yakwa rĩrĩa ndĩreciria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Nuhu nĩ atĩ rĩrĩa oimire thĩinĩ wa thabina,
kindu kia mbere kiria ekire akiambika kigongona. Ino ni thabina iria oima na guku ni kuria arathie ndaramenya, no kiria ekire gatagati wake na kuria arathie akiambika kigongona. Na riria ambikire kigongona, kiugo kia Ngai gikoiga ati agithura nyamu iria ciari theru, ndoirie o kindu nigetha oe aigirire kigongona-ini. Ni ahariirie na akamenya kiria akuigirira iguru ria kigongona-ini. Na riria aigirire iguru ria kigongona-ini, kiugo kia Ngai gikoiga nake Ngai agikenio ni mutarariko wa kiria kioimaga kigongona-ini. Oguo ni kuonania ati kiria kaigagirirwo kigongona-ini na kiria gutwara kigongona-ini Ngai ni akionaga. Na kuri mahinda ngoretwo ngeciria na ngeyuria, hihi kiria ndanaigirira kigongona-ini ri kianakenia Ngai, kianamukinyira na mutarariko mwega, no ati giki giakinyeire Ngai kia mundu gwitwo Nuhu kiari na mutarariko mwega. Na ni undu wa mutarariko uria waimire thiini wa kigongona-ini nake Ngai akiaria. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ucio ni undu mwe ukoretwo ikenia ngoro yakwa, ati Ngai akĩigua mũcingo. Ona njikarĩte haha nĩ kũrĩ kamũcingo ngũiguaga. Inyuĩ mwe hau mũtingĩkaigua, no niĩ ndĩ mwena ũyũ nĩ ngũkaigua. Na ngũkaigua nĩ tondũ riko rĩ haha hakuhĩ nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inyuĩ mwe haha mũtingĩkaigua, no niĩ ndĩ haha harĩa nĩ ndĩkaiguire. Na ndakaigua ta mũndũ wĩna senses ciake ciothe ithano, no mũhaka ũigue kaũndũ. Ndaigua na ndaigua rĩu nĩ ndakunywo hau ũguo, ndaigua rĩu haha nĩ harenda kĩndũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Na nĩ ngwĩyũragia, hihi kĩrĩa njigagĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩakwa rĩ, gĩkaga Ngai atĩa? Kĩu ndaigĩrĩra kĩgongona-inĩ rĩ, gĩkaga Ngai atĩa? Kĩaneka Ngai atĩa? No ũkona mũndũ ũgwĩtwo Nuhu, rĩrĩa aigĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩgĩtuĩka gĩa kũruta mũtararĩko mwega. Na nĩho twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria na tũtuĩke serious na Ngai, na tũtuĩke serious na rũgendo rũrũ tũrathiĩ, nĩ tondũ nĩ arabatara mũndũ ũtuĩte matua. Na nĩ nguonaga mũndũ gwĩtwo Nuhu atĩ ndendire gũkinyũkia ikinya rĩngĩ athiĩ na hau mbere atambĩte kwambĩka kĩgongona. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ kĩa mbere biũ nĩ kĩgongona thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ wa Ngai. Na mũtũrĩre wa mũndũ wa Ngai ũrĩa ũtarĩ kĩgongona nĩ ũrĩ thĩna mũingĩ mũno. Na mũtũrĩre wa mũndũ wa Ngai ũrĩa ũtarĩ kĩgongona kĩna kĩndũ kĩraigĩrĩrwo kĩgongona igũrũ, ũiyũire rũkũngũ no kaiyũra rũrenda. Ta hũrai mbica tũngĩaga gũka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno na mwanake ũgwĩtwo Kennedy ndanoka kũhura itĩ ici, ingĩkorwo ihana atĩa? Ingĩkorwo na rũkũngũ rũingĩ mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya nĩ kũrĩ rũkũngũ rũingĩhaga rũkaingĩha rũkahana kamũrengeti. Ndĩrenda gũkũrehe hakuhĩ nĩgetha ũrore kĩgongona gĩaku rĩ, kĩna rũkũngũ kana gĩtirĩ na rũkũngũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũhura rũkũngũ rũrĩa rũngĩkorwo kĩgongona-inĩ gĩaku. Tondũ ũngĩenda kwaria kana ũngĩenda kwarĩria matukũ marĩa me mbere yaku ta mũndũ wa Ngai, nĩ ũhetwo hoti na nĩ ũhetwo hinya na ũũgĩ wa kũhũthĩra kĩgongona nĩgetha kĩarĩrie rũciũ rwaku, na towe wiki ona kĩarĩrie njiarwa ciaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Atĩ kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya, kĩgongona kĩrĩa kĩambĩkĩtwo nĩ ũndũ wa Ngai nĩ kĩrĩ hinya kwarĩria rũcinĩ rwaku na kĩarĩrie rũciũ rwaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Na nĩho Ngai akiuga thĩinĩ wa ngoro-inĩ rĩake
riu ni Ngai oraria thiini wa ngoro-ini yake akoiga atiriri ati gutire hindi igoka ringi nduike wa kuruma thi. Ino urona, this ground is not cast, gutire handu harume. Hallelujah. Na ni mundu umwe watumire Ngai oige, I will not cast the ground again. Kwa ni kuonania thi othe handu hothe tukoragwo tugithii iguru wa handu harathime, ritwa ria Ngai witũ rirogocwo, na hinya wa kugia na ũguũri ũcio umanaga na kigongona. Uga ĩrĩa mũriganĩtie nake kigongona. Niwe ndũraria no kũinia wainia mũtwe na ndũnera ũrĩa mũriganĩtie nake kigongona. Kigongona no gĩgũtũrie na wage kwarĩrio nĩ mũndũ na wage ona gũkuhĩrĩrio nĩ tondũ wa kigongona kĩrĩa wambĩkĩte. Rĩrĩa ndaimire mwena wa Laikipia ngĩhũra transfer ngĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Matu Yata. Rĩrĩa ndakinyire bũrũri ũcio nĩ bũrũri wĩna mathĩna maguo na warĩ na maũndũ maguo, na nĩ ndathiaga ndĩwĩtigĩrĩte tondũ wa ũrĩa nderagwo na ũrĩa ndaiguaga atĩ kũu nĩ kwa andũ a kamũtĩ. Rĩu ngaikara ndĩna guoya, no ngĩmenya kĩndũ kĩmwe atĩ ndenda gũikara wega gũkũ tondũ nĩ thĩ ng'eni ndoka, no mũhaka nyambĩke kĩgongona. Na kĩgongona ndambĩka, kĩrĩa itagaga gũtiga gwĩka nĩ gũgoca Ngai na gũthathaiya Ngai. Radio yakwa ndamĩhingũragĩra na ngekĩra kaseti, ndio twakĩhũragĩra kaseti, ti ndio tũrahũthĩra CD. No geka ũguo gathiũrũrũkia ũguo nigetha tondũ kwenda kũmĩthiũrũrũkia na mahiga nigetha matigathire. Nyĩmbo iria ciainagwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo ciainagwo nyĩmbo cia Ngai. Ndacokaga kũmenya thutha-inĩ atĩ ona andũ nĩ mokaga kũrũgama hau nja gũthikĩrĩria nĩ nyĩmbo irĩkũ ici ũyũ araina, tondũ nyĩmbo ici araina tũtirĩ twacigua rĩngĩ. Tondũ ndathiĩ nĩ ndambĩkire kĩgongona, na kĩgongona endwa kĩ hinya atĩ mwanake wage hau wehũraga nyĩmbo cia rege, ngamwĩra we thiĩ na mbere na ciaku na ni thiĩ na mbere na ciakwa, tuone nĩ ciao igũtũra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Mwanake ũcio acokire kũhonoka na CD na tapes icio, kaseti icio ciothe agĩcinengerana ithi igacinwo, na ngĩmenya ũngĩambĩka kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya na nĩ gĩgũtoria kĩgongona kĩrĩa gĩtarĩ kĩega. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nake Nuhu akĩmenya niĩ bũrũri ũrĩa ndĩrathiĩ gũtonya ndiũĩ, ona ndiũĩ ũrĩa ũhana, ona ndiũĩ ngwambĩrĩria nakũ. No rĩrĩa ambĩkire kĩgongona, Ngai nake agĩtuĩka wa kwaria, akĩarĩria thĩ na agĩcoka akiuga nĩ kũrĩgĩaga na mahinda ma kũgetha na ma gwĩka atĩa na ma kũhanda. Mahinda mau mothe monekire na Ngai akĩmatua na akiuga ũhoro wamo nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe ũgwĩtwo Nuhu. Niĩ nawe tũrarĩra nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe. Ndugu yangu, naona madhabahu ina nguvu. Ati niĩ nawe ona ũmũthĩ ũyũ tũrarĩra hinya wa kĩgongona nĩ tondũ he mũndũ watungatire kĩgongona ũgwĩtwo Nuhu rĩrĩa oimire thabina-inĩ. Ndathire kwĩhang'ia nĩgetha menye harĩa kwambĩrĩria kũrĩma, aca. Kĩndũ kĩa mbere na kĩrĩ kĩa bata mũndũ wa Ngai nĩ kĩgongona. Nĩ twĩtĩkĩre gũtĩĩa kĩgongona, nĩ twĩtĩkĩre gũtuĩka andũ a kwambararia kĩgongona thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ, na nĩgetha mũtũrĩre witũ ũikare kũringana na ũrĩa Ngai arenda, no ti ũrĩa tũrenda. Bwana Yesu asifiwe.
na nikio kuona Nuhu arĩkia kwambĩka kĩgongona. Ũngĩthiĩ chapter 9 nĩ ũkuona ũrĩa Ngai acokire agĩũka akĩrathima Nuhu na ciana ciake akĩmera, be fruitful and increase, muongerereke, muciarane na muongerereke. Kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya wa gũtũma Ngai arie igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na igũrũ rĩa ciana ciaku. We ndũkaetĩkĩre gwĩka ũndũ na kĩgongona, no ndagũthaitha nĩ tondũ wa njiarwa iria ũrehete thĩ ĩno, ambĩka kĩgongona nĩ ũndũ wao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ona ũrakare na uge nĩ ũndũ wa njiaro iria ndehete thĩ ĩno, gĩkĩ kĩgongona nĩ ngũgĩtungata nĩ tondũ wa njiaro ciakwa na njiaro na njiaro na njiaro cia ciakwa. Ũkona Nuhu nĩ tondũ wa gwĩka ũguo Ngai akĩmũrathima na akĩrathima njiaro ciake. Kamũhari ga kerĩ thĩinĩ wa chapter 9 ĩkoiga ũũ: naguo guoya, and the fear and the dread of you will fall upon the beasts of the earth and the birds of the air, upon every creation that moves along the ground, and upon the fish of the sea. They are given into your hands. Ngai akĩneana indo iria ciothe cia iria-inĩ ciothe agĩcineana moko-inĩ mwa mũndũ gwĩtwo Nuhu, nacio nĩ ikũgĩa na guoya mũingĩ nĩ ũndũ waku. Ndĩrenda wone ũrĩa gũtungata kĩgongona kĩrĩ hinya, atĩ Ngai akĩmũhe wathani na agĩcoka nyamũ cia thĩ ona iria cia iria-inĩ agĩcinengerana, akiuga nacio nĩ ikũgĩa na guoya nĩ ũndũ waku. Ũngĩthiĩ na mbere agacoka akoiga akĩmũhe nginya kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩo na kĩrĩa gĩtagĩrĩirwo nĩ kũrĩo. O hinya wa gũtungata kĩgongona ũkĩmũrehera faida igũrũ ĩnene mũno, na agĩcoka akĩmwĩra atĩ maũndũ mothe ma ndakũnengera nĩ tondũ wa ũrĩa ndĩkĩtie kuona we nĩ we thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Kĩgongona, gũtungata gwa kĩgongona nĩ kuonanagia wega no ũtĩĩte, na nĩ kuonanagia wĩtigĩri wa mũndũ igũrũ rĩa Ngai. Na korwo gwĩ kĩndũ kĩgucagĩrĩria Ngai nĩ wĩtigĩri, nĩ mũndũ ũrĩa wĩna wĩtigĩri wake. Na nĩkĩo kuona Nuhu ambĩka kĩgongona, ambĩkire kĩgongona ena wĩtigĩri wa Ngai, kũmenya Ngai nĩ we. Nuhu ndetuire mjuaji atĩ nĩ gũthiĩ ambĩrĩirie gwaka nyũmba na gũthiĩ kwĩtahĩra na gwĩkĩra maũndũ. Aca, no ĩndĩ nĩ kuonanagia mũndũ ũyũ nĩ arĩ na gĩtĩo na wĩtigĩri wa Ngai, na nĩ mũndũ wĩheanĩte kũrĩ Ngai, na nĩ mũndũ wĩna bata na Ngai. Koguo kĩrĩa Ngai onire thĩinĩ wa Nuhu, onire mũndũ wĩna bata nake, nake Ngai akĩmuonia naniĩ ndĩna bata nawe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tera ũrĩa mũriganĩtie nake ndokire gũkũ gũcera, gũkũ thĩ ĩno ndokire gũcera, ũtakĩrĩ tourist atĩ wokire gũtua Kenya kana wokire gũtua Thĩka. Aca, kwĩna kĩrĩa Ngai abangĩte nĩ ũndũ waku gũkorwo wĩ gũkũ. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikwambie, nilimwambia Mama Chege, mimi Thika si kuja kutembea, na mimi kuwa hapa Thika sitakaa tu ili nikae, lazima nitakuwa na sehemu yangu. Na nikamwambia si kama wanaume wale wengine, hapana, kama mtumishi wa Mungu lazima nitakuwa na mahali pangu. Na provost akatuambia mtu yoyote mwaka huu kuna jambo anataka kutoka kwa Mungu na aje anene kwa madhabahu na uandike, na ukiandika hiyo karatasi ikae pale kwa madhabahu.
na nikafanya hivyo, na nikafanya hivyo kwa imani, na hata mwaka haujaisha na tayari amejibu. Bwana Yesu asifiwe. The thing is, having faith in God, kugia na wetekio na Ngai na kumwetikia, hetekia Ngai utigane na thi. Ni moko ina wega. We, abiatige. Ni moko ina wega. Na ni ore muriganetie nake ni wokwira. Taroro ya muriganetie nake. Tamurore. Ona korwe haraihu. 1, 2, 3, go. Hetekia Ngai utigane na thina, niare kuonagia maundu mega, akwehererie mothe maria moru, ugie na igai ni undu wa Jesu. Hetekia Ngai no mwihokewe. Wera my friend, gwetekia Ngai re ne kwambika kigongona na gutungata kigongona. Full stop. Amen. Hallelujah. Ithue tutire bare ya kuinaga aria ange makiina thina na kuu. Ithu twagirwo ni gukorwo tukiambika kigongona. Na njiguira mweri 13 tera mundu uria muriganitie nake, mweri 13 mweri wa Novemba, tumwire mweri 13 thaa 8 uke haha no gaikara hagu ikarite. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niinulie mkono tafadhali. Mweri 13 mweri uyu ngitwerekeire thaa 8 ugaikara hau. No cio nĩ mũcemanio wa mũndũ wothe wena kĩgongona na mũndũ ũrenda gũtungata kĩgongona. Haleluya. Ũguo Evans wethe kũrĩa andũ magaikara tondũ makaiyũra gũkũ. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ gũka kwĩra tondũ kĩgongona nĩho tũthiaga kwĩra Ngai nĩ thengio Ngai nĩ tondũ ũrĩa wĩkĩte. Na kĩhari ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, rĩrĩa wambĩka kĩgongona nĩ ũkuona atĩ mũndũ gwĩtwo Nuhu ndarĩirio tu o ihinda rĩu, arĩirio ona matukũ ma gũka na ciana ciake ikiarĩrio. Ĩrore mũriganĩtie, rĩu nĩ ndamenya ũndũ, na nĩ ndaririkanio. Nĩ ngwenda Ngai arie nĩ tondũ wa ciana ciakwa. Bwana Yesu asifiwe. Akiarĩria ciana cia Nuhu akiuga ona inyuĩ, na no etio marutire igongona. Ona no ũkorwo no kwĩrwo meragwo ihiga rĩu rehe rĩrĩ igĩrĩra haha, we rehe hau igĩrĩra haha, aherai na akĩruta igongona. Bwana Yesu asifiwe. Kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya, na kĩgongona nĩ kĩiguaga, na kĩgongona nĩ kĩonaga. Mũndũ gwĩtwo Jakubu hĩndĩ ĩrĩa macemanirie na Ngai kĩroto-inĩ okĩra rũcinĩ, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ekire ti gwĩtambũrũkia, na nĩ ndarota wega, gatoro kau koima kĩega, ũmũthĩ ndarota wega, gatoro kega mũno, ndaigara kwĩnogora. Kĩndũ kĩa mbere ekire in Genesis 28 kĩambĩrĩria 28 ambĩkire kĩgongona na agĩcoka akĩruta igongona igũrũ rĩa kĩgongona, nake Ngai akĩmwarĩria ũhoro wa gũthiĩ gwake na gũcoka gwake na ũgitĩri wake. Hinya wa gũtungata kĩgongona ũgĩtũma Ngai arĩrie Jakubu ũrĩa agũthiĩ na ũrĩa agũcoka, na akĩmwĩra
na nĩ ngũkũgitĩra. Ĩkorwo ndakĩrutire ndokorwo ndambĩkire kĩgongona-rĩ na ndekire ũndũ kĩgongona-inĩ-rĩ, Ngai na angĩakĩaririe, Ngai angĩikarire arĩ o Ngai. Niĩ ndaga gwathĩkĩra kĩgongona na ndaga gũtungata kĩgongona, Ngai agũikara arĩ o Ngai na ndangĩcenjia. No rĩrĩa twaruta na twatungata kĩgongona-inĩ nĩ gũtũmaga Ngai arie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Ayubu atũrĩtie mũciĩ wake na kwambĩka kĩgongona. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga thĩinĩ wa Job 1, gĩkoiga atĩ Ayubu rĩrĩa ciana ciake ciathiĩ ciagĩa na sherehe na kũu ũguo, atĩ kĩrĩa Ayubu ekire marĩkia na nĩguo ekaga. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga o ta ũrĩa warĩ mũtugo wake. Tori ũrĩa mũriganĩtie nake, we mũtugo waku nĩ ũrĩkũ? He mũndũ ũmwe ingĩariganirie nake nĩ ndamenyaga kĩrĩa gĩkuma kanua-inĩ gake, tondũ ndamenyete mũtugo wake. Nĩ ndamenyete mũtugo wake, ngamenya kĩndũ kĩa mbere akwambĩrĩria kwaria igũrũ rĩa athuri a kanitha. Arĩkia kwaria athuri wa kanitha agacokerera mũtungatĩri, arĩkia mũtungatĩri agacokerera yuthi, arĩkia yuthi agacokereria kwaya. Ndamũroraga ũguo akaria kamathungũka. Tondũ ũcio nĩguo warĩ mũtugo wake. Ilimbidi nimkemee. Nikamkemea, nikamwambia sasa, wewe tabia yako ni kunena mambo ya wale wengine. Je, wewe utakaa hivyo hadi lini? Mũtugo wa mũndũ gwĩtwo Ayubu warĩ mũtugo wa kwambĩka kĩgongona na kũruta igongona, tondũ gwake nĩ kwarĩ kĩgongona. Na marĩkia ũrĩa marĩkagia, ciana ciarĩkia ũrĩa wothe igwĩka, agoka kĩgongona igũrũ. Tondũ kĩndũ kĩa mbere Nuhu ndendaga gũthũkia ngwatanĩro yake na Ngai, na nĩendaga gũtũũria ngwatanĩro yake na Ngai. Mũndũ ũrĩa ũtungataga kĩgongona nĩ mũndũ ũrĩa wĩna batara ngwatanĩro yake na Ngai, na nĩ mũndũ ũrĩa ũrenda gũtũũria ndũgũ yake na ngwatanĩro yake na Ngai. Mũndũ ũrĩa ũrenda gũtũũria ndũgũ na ngwatanĩro, he ndũgũ na he ngwatanĩro. Mũndũ ũrenda gũtũũria ndũgũ yake na ngwatanĩro yake nĩ atungataga kĩgongona. Ti ũndũ wa mũndũ, nĩ tondũ nĩ arenda gũtũũria ngwatanĩro yake na Ngai. O atĩ Shaitani ona ageria kũingĩra kwa Ayubu, ndonaga handũ angĩingĩrĩra. Ti mbũri-inĩ, ti mĩgũnda, ti andũ a wĩra, ti ciana-inĩ. Nginya Ngai akĩmũria, na nĩ wonete mũrata wakwa Ayubu, ndungata yakwa. Hĩndĩ ĩyo rĩu aramwĩta ndungata. Nĩ wonete ndungata yakwa ĩgwĩtwo Ayubu. Akĩmwĩra rĩu ũcio tigana nake, rĩu ũcio ndĩragĩthiĩ gwake gwĩka atĩa? No ũcio nĩ ũmũgitĩrĩte, ũkamũgitĩra mahiũ-inĩ make, mũtumia-inĩ wake, ciana-inĩ ciake, mbembe-inĩ ciake, ona gũtirĩ kĩndũ gĩake gĩothe ũtagitĩrĩte. Ĩra ũrĩa mũriganĩtie, gũtungata kĩgongona, ndũmwĩre gũtungata kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya wa kũrehe ũgitĩri kuma igũrũ. Ndũmuonie kuma na igũrũ, ndũmuonie kuma na igũrũ. Haleluya! Ndũmũcokerithĩrie rĩngĩ. Gũtungata kĩgongona nĩ kũrehaga ũgitĩri igũrũ rĩa mũtũũrĩre-inĩ waku na ciana ciaku kuma na igũrũ, no ti kuma gwĩ Kenya Police. Haleluya! Kenya Police nĩ ya haha. Ndũmwĩre Kenya Police nĩ ya haha. No nĩ kũrĩ ũgitĩri ũrĩa umanaga na igũrũ nĩ tondũ wa hinya wa kĩgongona. Oh my God, I desire you love this thing. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiwe wewe nĩkĩĩ wendete mũno?
Reke jambe ndĩmũiguithie ng'aragu. Ndiũĩ wendete kũrĩa irio irĩkũ. Rĩu nĩ ng'aragu ndĩrenda mũigue nĩgetha mũinũke, nĩgetha mũke na ihenya mũno kĩgongona-inĩ tũrĩkie tũinũke. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndiũĩ nĩ kĩ irio irĩkũ wendete kũrĩa mũno. Niĩ ndĩrenda wende kĩgongona makĩria ya kĩrĩa wendete kũrĩa. Jina la Yesu lisifiwe. Wende kĩgongona na ũgĩtungate na wendo mũingĩ na ũtheru wa ngoro na wĩtigĩri na wĩnyihia mũnene mũno, wone ũrĩa kĩgongona gĩgũgwĩkĩra. Tũrathi 2023 gũtirĩ mũndũ ũyũ ũrĩa ehana, no ũngĩgitĩra, ũngĩtuĩka wa gũtungata kĩgongona 2023 ĩgũkorwo arĩ o gũthiĩ tu. Endwa thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, rekei twende kĩgongona na tũtuĩke andũ a gũtungata kĩgongona, na akorwo ndũrĩ na kĩmwe ambĩka ũmũthĩ. Akorwo kĩgongona gĩaku kĩrĩgĩte kuona o igongona ndiũĩ o rĩrĩa twaiyũkaga mwaka. Nĩ kũrĩ andũ menete kũrũgia mwaka na kũrehe kĩndũ kĩgongona-inĩ magacoka magaikara ũguo. Rĩu hau nĩho tũrerwo atĩrĩrĩ, hau twehere tũtuĩke andũ a gũtungata kĩgongona, a kwenda kĩgongona na gũikara kĩgongona-inĩ. Jina la Yesu lisifiwe. Rekei tũhoe. Ngai mwega mũthingu, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, we ũtũũraga tene na tene. Na we warĩ kuo kuma kĩambĩrĩria, na we ũrĩ kuo nginyagia rĩu. We warĩ na Nuhu, na we warĩ na Ayubu, na Ibrahimu na Isaka na arĩa angĩ othe Mwathani, arĩa matũũrĩte makwendete na matũũrĩte mambĩkĩte kĩgongona na magatuĩka a gũtungata kĩgongona. Ngai ithe witũ, kĩrĩa marĩkia kwambĩka nĩ tondũ wa wendo waku na nĩ tondũ wa gũgũtĩĩa. Twahoya ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mĩaraho Mwathani, tũkĩrũgama na magũrũ maitũ, tũgĩũka kwambĩka kĩgongona na tũgĩũka gwĩkĩra kĩgongona gitũ hinya, na tũgĩũka Ngai ithe witũ kũgĩra hinya mwerũ wa gũgũtungata na gũtungata kĩgongona. Ngai ithe witũ, tũgĩe na ũũgĩ na ũmenyo atĩ we nĩ wĩharĩirie gũtwĩka wega, na nĩkĩo ũratũguũrĩria ũrĩa wanatungata ndungata ciaku rĩrĩa ciatungata kĩgongona. Nĩ tondũ kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya wa kũgarũra maũndũ, na Mwathani arĩa marĩ na bata wa kĩgongona kĩgarũre maũndũ thĩinĩ wa mũtũũrĩre-inĩ wao, ona no ũkorwo nĩ cira ũtũũrĩte igoti-inĩ Mwathani, o we wagarũrire mũtũũrĩre wa Hana, nĩwe tũtĩkĩtie atĩ ona ũmũthĩ nĩ ũkũgarũra mũtũũrĩre witũ. Mwathani, we nĩ ugĩte nĩ ũgũtwĩka maũndũ manene ona marĩa tũtarĩ tuona, atĩ ona Mwathani tũcokagĩria mahoya ona marĩa tũtahoete. Na rĩu Mwathani nĩ tũragega tũkĩona ũrĩa ũgũtwĩka nĩ tondũ wa gũtumberia na kũmenyerera kĩgongona. Ngai ithe witũ, nĩ twerekereria moko-inĩ maku, ona tũkĩrũgama Mwathani tũkĩharĩria gũka Ngai ithe witũ kĩgongona-inĩ. Twahoya mehia marĩa mothe tũngĩkorwo twĩ namo Mwathani ũtũrekere, na nĩgetha ũtũhe hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Rĩrĩa ngoro yakwa thĩinĩ ndagũthaitha mũno, Tuiketa nĩ wega mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai arokũrathima nĩ tondũ wa gũtũririkania ũhoro wa kĩgongona. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ, tugire tũhũthĩre mbaca iria tũhũthagĩra hĩndĩ ĩrĩa tũroiga twĩna gift Sunday, nĩyo gwĩkĩra gĩcunjĩ gĩaku gĩa kĩgongona. Wona nĩ tũkũheo chorus nĩ andũ megwĩtwo praise team. Wona matũtongoria chorus, ũgĩe na ihinda ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ, tondũ nĩwe ũramenya kĩrĩa kĩratũma ũrehe gĩcunjĩ gĩa kĩgongona. Waranĩrie na Mwathani, tũcoke tũrie mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũkũhoya. Wona hoya twarĩkia, ũgũcoka ũrehe kĩheo gĩaku haha, ũke ũturie maru. Wona waturia maru, tũkũhake maguta nĩgetha tũrie Ngai etĩkĩre igongona rĩaku.
tukurugama na iguru riu ndiretekia o mundu witu ari na bahasha Israeli manyitetwo memigwate aria manyitete mameraga tuinire inyimbo iria mwainagira Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ore mũtũgĩrie Israeli manyitetwo memigwate aria manyitete mameraga tuinire inyimbo iria mwainagira Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ore Ngai mũtoi Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona matino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ oone twahota atĩa kũrũĩrĩra nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona matino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ oone twahota atĩa kũrũĩrĩra Ngai mũtoi Ngai witũ ti mũima Ngai mũtoi ũrĩa tariĩ ocia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũrũĩrĩra Ngai witũ Ngai mũtoi ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũrũĩrĩra tũrĩ ngombo cia Ngai witũ twacinaga irĩ ũira arĩa matũnyũrũragia magereire wothe mũrũ wa mũndũ mohorete nĩ muoe tũtirĩ na igai rĩa ũkombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga irĩ
Mwathani Ngai ithe witũ we ũtũũraga tene na tene. We Ngai wa kĩgongona gĩkĩ gĩtheru, kĩrĩa Ngai ithe witũ kĩ haha nĩ tondũ wa mĩtũũrĩre itũ. Mwathani Ngai ithe witũ, endwa aku magĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, moka kwerũhia kĩgongona kĩao, angĩ moka Ngai ithe witũ nĩgetha make kĩngĩ kĩerũ Mwathani, na nĩgetha mahote gũtwarana nawe. We Ngai mwega na Ngai mũthingu na Ngai mwĩhokeku, o toguo monania wĩhokeku wao igũrũ rĩaku Mwathani, na nĩkĩo maroka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tuĩka kũmararirikana Mwathani maũndũ marĩa mangĩkorwo mohete mũtũũrĩre wao Mwathani, ũtuĩke wa kũmarigicũra ona kũmohora Ngai. Arĩa mena ndwari na endwa ao mena ndwari iria Ngai ithe witũ itangĩmenya ũrĩa ingĩhonwo, kũgerera hinya wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, tuĩka kwarĩria ũhoro wa mĩtũũrĩre yao. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, angĩ maroka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩgetha maheane kĩrĩa makũheana Ngai nĩ tondũ wa ciana ciao Mwathani. Twahoya kwĩrirĩria wa ngoro ciao Mwathani, ũtwarane na wendo waku Ngai, na ũngĩkorwo arĩ guo Mwathani, tuĩka wa gũcokia mahoya mao, tuĩka wa gũtuĩka Ngai thĩinĩ wa mũtũũrĩre-inĩ wao, ona thĩinĩ wa ciana ciao Mwathani. Ona angĩ Ngai ithe witũ thĩinĩ wa ũkũrũ-inĩ wao Mwathani nĩ marĩ na bata nawe Mwathani, na nĩgetha magĩhurũka Ngai ithe witũ rĩao rĩakinya, makarĩkĩrĩria ta Daudi Jehova. We Ngai mwega, ũtũũragia andũ arĩa matũũragia kĩgongona, tuĩka wa gũtũũria aya. We Ngai mwega, arĩa manyitanaga na kĩgongona gĩaku Ngai, ũtuĩkaga Ngai wa kũmatooreria, ũtuĩka wa kũmatooreria rĩu Mwathani, mekĩre hinya mwerũ, mahe mwerekero mwerũ Ngai, aria na ndukũ cia matukũ mao marĩa merekeire mbere kũrĩa tũtoĩ Jehova, ona mwaka tũrathi tũtiũĩ Ngai, no kũgerera hinya wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani nĩ tũĩ na ma nĩ ũharĩrĩirie maũndũ manene na maũndũ ma bata thĩinĩ wa mũtũũrĩre-inĩ witũ, nĩkĩo twenengerana moko-inĩ maku, na nĩkĩo Ngai ithe witũ ndungata ciaku igĩtambũrũkie guoko kwao Mwathani, nĩ tondũ wa ũtungata wa kĩgongona gĩkĩ, tuĩka wa kũmatungata rĩu nginya tene na tene. In Jesus' name do we pray, trusting and believing. Amen. Rĩu mũndũ nĩ wokwĩrehere igongona rĩake, ekũrehe hau, acoke oke aturie maru haha, nĩgetha acoke tũmũhake maguta, tũkĩũragia Ngai nĩgetha etĩkĩre magongona maitũ. Na niekwenda utũũragi maiguothe, andũ aitũ nĩtũoe tũe ũhoro wake, tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo Mwathani tũwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Ngai hamwe na ithuĩ andũ atheru, andũ othe nĩtũoe, atherie ngoro citũ, tũrathime twakũhoya, ũturĩrie kĩrathimo Mwathani tũwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Na niekwenda tũmũhe ngoro
maria mothe ũgĩkĩire kĩũngano-inĩ kĩa arĩa atheru ngĩkũgoca ũmere atĩ tiga nĩwe ndigĩraina marehĩtĩte rũrũ ndigĩtoria iye ũraha marĩa mothe ũgĩkĩire kĩũngano-inĩ kĩa arĩa atheru ngĩkũgoca ũmere atĩ tiga nĩwe ndigĩraina marehĩtĩte rũrũ naniĩ nĩũrũgarũga ndĩmũinĩre Jesũ tondũ nĩ anjĩkĩire na gũtirĩ bũrũri wa Juda naniĩ nĩũrũgarũga ndĩmũinĩre Jesũ tondũ nĩ anjĩkĩire na gũtirĩ bũrũri wa Juda ũkamũmũinĩra narorera mũkuru wa mathĩna naratamakaninganĩria tũrĩ wagirika tũkoragwo hamwe nĩkĩo ndingĩigua thoni ngĩkwambararia niĩ narerera mũkuru wa mathĩna Eito naratamakaninganĩria tũrĩ wagirika tũkoragwo nawe nĩkĩo ndingĩigua thoni ngĩkwambararia nĩkĩo kũrũgarũga ndĩmũinĩre Jesũ tondũ nĩ anjĩkĩte mageni na gũtirĩ ũremaga bũrũri wa Juda nĩkĩo ngũmũinĩra na gĩkeno. Rekei tũhoe. Ngai witũ na Ngai mũnene wĩ Ngai mũtugi nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ igũrũ rĩa gũtungata kĩgongona gĩaku Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa iheo iria ciaheanwo kũhĩtũkĩra gũtungata kĩgongona gĩaku Ngai witũ mwene hinya wothe. Thiĩ na mbere na gũtũririkana o mũndũ na njĩra ya mwanya, nacio igongona iria twanahanda ikaga kũrũgamia wega waku Mwathani, wĩtĩkĩre gũcimomora no tũteithie kũhanda kĩgongona kũhĩtũkĩra iheo ici twaheana mahinda maya Ngai witũ mwene hinya wothe. Hamwe noguo no kũrĩ mũhothi twahota wa kawaida, onaguo Ngai witũ nĩtwawambararia kũrĩ we nĩ tondũ wa gũtungata wĩra waku. Thiĩ na mbere na gũtũhe hinya Mwathani, no tũteithagie kwenda na gũtungata kĩgongona gĩaku. Ũthiĩ na mbere na kũrathima wĩra wa moko maitũ Ngai witũ mwene hinya wothe, tuonagie ũteithio witũ wa o mũthenya na cia gũka gũtungata kĩgongona gĩaku, nĩgetha ngumo yaku Mwathani ĩthiĩ na mbere na gũtherema, kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere na gũkũra, ona ũtungata waku Mwathani ũthereme gũkũ kanitha-inĩ ũyũ, ona kũrĩa kũngĩ indo ici ingĩthiĩ gũtungata kĩgongona gĩaku Mwathani. Thiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩkĩra hinya nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ twahoya, amen. Na rĩu tũrũgamĩte oro ũguo, rekei tũhingũre moko maitũ nĩgetha twamũkĩre kĩrathimo. Mwathani wa magetha arorathima irio iria mũgũthiĩ na mbere mũkĩhandaga, mbembe na mboco, mũcere na waru, kahũa na macani, mawĩra manyu namo mothe marotherema. Ngai mũmbi wa indo ciothe arorathima mohiũ manyu, ng'ombe cianyu na ndigiri cianyu, mbũri ona ng'ondu cianyu, ngũrwe ona ngũkũ na iria ingĩ ciothe. Ngai wa muoyo arorathima mĩciĩ yanyu na andũ anyu othe, athuri anyu na atumia anyu, ciana cianyu cia airĩtu na cianake, ariũ a nyũkwa na aarĩ a nyũkwa, a maitũguo na thoguo. Ngai wa tha nyingĩ aroiguĩra andũ tha, arĩa othe makomete thibitarĩ na arĩa aingĩ marwarĩire mĩciĩ, arĩa othe maracakaya nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ endwa ao, atumia othe a ndigwa na athuri othe a ndigwa na ciana ciothe iria ciũrĩirwo nĩ aciari. Na rĩu kũrĩ ũrĩa wĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ manene matangĩthimĩka na makĩrĩte ũrĩa wothe twahoyaga kana twĩciragia, na ũndũ wa hinya wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ, kũrĩ ũcio kũrogĩa riri thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa Jesu Kristo, kũrĩ njiaro na njiarwa tene na tene, amen. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe
ithe na mũriũ na roho mũtheru kĩroikara na inyuĩ na gĩtũũre na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Thiĩ na thayũ mũgatungatĩre Ngai na mũmwende mũno makĩria. Nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra na gũthura gũka thĩinĩ wa service ĩno. Ngai aromũrathima. Brother George o rĩngĩ nĩ twacokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ wĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Ngai arogwĩka wega. Tũheo rwĩmbo rwa kũrĩkia. Nikyo nĩngũrũgarũga ndĩmũinĩra Jesũ tondũ nĩ anjĩkĩire magegania. Gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda nĩkĩo ngũmũinĩra na gĩkeno. Ona niĩ nĩngũrũgarũga ndĩmũinĩra Jesũ tondũ nĩ anjĩkĩire magegania. Ũremaga mũrũthi wa Juda nĩkĩo ngũmũinĩra